Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mahinda maya tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ Kameme matũũra-inĩ, tũmenye nĩ marĩkũ matinda makĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri. We watinda atĩa? Ngwĩhoka nĩ watinda wega. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwendekithia mogarũrũku ma kĩwatho nĩguo kũhotithia mangavana arĩa matungata ikereka rĩa mĩaka 10 makaheagwo marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ta ũrĩa ambunge mamũkagĩra. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwanĩrĩra gĩikaro kĩa hamwe kĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ambunge a kĩama kĩa ODM mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthugunda njĩra itiganĩte cia kũrutithania wĩra na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe kũruta mũkana wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mũcere wa kũigana ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa thogora wa mũcere kũngĩkinyanĩra watho wa igoti wa kũgiria ũgũri wa mũcere kuma nja wa bũrũri ndũgũteanĩrio. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri ngakũnyita ũgeni, niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ augĩte rũhonge rwa gĩthomo rũbatiĩ gũkorwo rũrĩ rungu rwa thirikari cia kaunti nĩguo gũtigĩrĩra nĩ rwatungatĩra mũingĩ wa bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩrekereria ndũmĩrĩri yake hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Homa Bay, oho Raila nĩ orotete ungumania ta mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria gũkũra kwa bũrũri, rĩu akĩendekithia anyiti itemi othe guothe bũrũri-inĩ manyitane nĩguo kũhukia ndamathi ĩno. Mũmbi wa Chege nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Akĩhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa thirikari cia matũũra mũthenya wa ira kaunti-inĩ ya Homa Bay, President William Ruto na atongoria angĩ nĩ maramũrĩkire ungumania ũrĩa wehereire thirikari-inĩ cia matũũra. Ũmũthĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake kĩgomano-inĩ gĩkĩ akiuga ndamathia ya ungumania nĩ ũndũ ũbatiĩ kũng'etherwo angĩkorwo thirikari cia matũũra nĩ cigũtoria. Society will not develop until we manage this animal, this beast called corruption. And it is in all aspects of our lives. First, you talk about the executive. It is rampant in the executive, not at county only, first at the national level. Kwa ihinda rĩrĩ arĩ motungata 14 marĩ rungu rwa thirikari cia kaunti, Odinga nĩ endekithĩtie rũhonge rwa gĩthomo rũtambũrũkio nginya thirikari-inĩ cia matũũra, agĩkinyĩrĩria maũndũ mamwe marĩa minista wa gĩthomo akoretwo akĩramata kaunti-inĩ mabatiĩ kũramatwo nĩ magavana. We must now break the cycle of managing our schools from far away in Nairobi. The time has come for Kenya to devolve education up to secondary school. It makes no sense to see a minister of education going to Marsabit, to Garissa, inspecting primary school structures or construction. Hamwe na ũguo, Odinga no augĩte ti wĩra wa maseneta gwĩtaga magavana ciikaro-inĩ, akĩhinyĩrĩria wĩra ũcio ũbatiĩ gũtigĩrwo arũgamĩrĩri a wadi. County government are supposed to be oversighted by county assemblies, not the Senate. So therefore it is unnecessary for Senate to be summoning governors to go to appear before senators in Nairobi. Only the public accounts and the public investment committees should summon, not even governors, the chief executives of the county government. Na rĩrĩ gũkoretwo gũkĩonekana ta thirikari nene ĩraingĩrĩra mĩrutĩre ya wĩra thirikari-inĩ cia kaunti, mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩ orĩtie thirikari ici cierĩ irutithanie wĩra, akĩũria thirikari nene ĩhe thirikari cia matũũra wĩyathi ũrĩa cirabatara. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anĩrĩire gũgatabania gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na aruna wa kĩama kĩa ODM mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte nĩguo gũthugunda njĩra itiganĩte cia gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa gĩũteti matukũ-inĩ tũrorete. Ihinda-inĩ o rĩu, President nĩ athiĩte na mbere na gũũkĩrĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro, akiuga matirĩ na mũbango wa ũthii wa na mbere wa bũrũri o tiga kũhunjia ũteti wa rũmena na kũgayania mũingĩ. Mohoro wa Gunya na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athiĩte na mbere na icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Nyanza rĩ thikũ ĩmwe thutha wa kũhingũra kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa ũmũthĩ atinda kaunti-inĩ ya Migori akĩrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na thutha-inĩ atabania mũcemanio wa mũingĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President ahithũrĩtie mũbango wa gũgatabania gĩikaro kĩa hamwe kĩa ambunge a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza na ambunge a kĩama kĩa ODM mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa mũbango wa kũrutithania wĩra kĩũteti matukũ-inĩ tũrorete. And you have announced here we are going to have a parliamentary group meeting of Kenya Kwanza members of parliament and ODM party on Monday that will be chaired by yourself and our party leader, Baba Raila Amolo Odinga. And we're going to discuss agendas that are going to take the country forward, because you have done a proclamation on how you want to help the communities that were affected, the people that were affected by the maandamano. Na ndio mimi nawaambia wale watu wa chuki na wale wa ukabila, wale hawana agenda, wale hawana mpango, ya kwamba sisi ni watu wa kazi bila break. Nyinyi ni siasa mfululizo, sisi ni kazi bila break. Watu wa Awendo, mnasemaje? Igũrũ rĩo, President nĩ athire na mbere gũkĩrĩra ang'ethanĩri ake akĩũtetia, akiuga matirĩ na agenda o yothe ya kũrehere bũrũri ũkũria o tiga gũtũra mamũkagĩrĩra na kũhunjia ndeto cia gũcogera mũingĩ mothe marĩa augĩte matirĩ ũguni o wothe mangĩrehere mũingĩ wa bũrũri. Wenye kuamua viongozi ni nyinyi ama ni wale watu? Ni nyinyi ama ni wale? Wale wanatuambia one term, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Mtaamua term ya MCA, muamue term ya mbunge, muamue term ya governor na ya senator na ya rais. Nani ataamua? Nao atongoria kuma mwena ũyũ arĩa mekũmumagarĩtie nĩ mahinyĩrĩirie gũkamũnyita mbaru nginya gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027, makĩmũtũgĩria nĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩao. That this country is a witness in totality to your transformational leadership. And this country is going to reward you handsomely. And I am proud that when the time comes for them to reward you, this community, this region, this area is going to reward you alongside them, Your Excellency. Your Excellency, what I'm saying in a nutshell, you have shown us a different friendship. I am not saying this because I'm Minister for Finance. I am saying this because I can see the way you relate with everybody in this country. You relate with the Luos, you relate with Turkana, you relate with Kurias here. In fact, hata tulikuwa tunashangaa kwa nini hawa Wakuria wanakupenda na sisi hatukupendi. Kumbe ni hii ndiye walikuwa wanaona hii mwaka yote. Sasa mimi nataka niambie watu wetu hapa hatutoki. Your Excellency, sisi baba akisema left ni baba akisema right ni Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Kũngĩ nakuo, maabitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria nĩ mambĩte hema mwena wa Malindi gĩcigo-inĩ kĩa Binzaro, Shakahola, nĩguo kwambĩrĩria ũthikũria wa mĩĩrĩ ĩrĩa kũrerĩkana mathikĩtwo gĩthaka-inĩ kĩu. Mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ Johansen Oduol nĩwe wetereirwo ekinyie nĩguo mũtaratara ũyũ ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Ũthuthuria ũyũ ũgĩtabanio thutha wa maabitha arĩa maratabanagia ũthuthuria mũtitũ-inĩ wa Shakahola gũcemania na kĩongo kĩa mũndũ na mahĩndĩ. Na gĩcanjama kĩa ikuũ mũtitũ-inĩ wa Shakahola nĩ gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere ona makĩria thutha wa maabitha a borithi kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩrĩa kũrerĩkana ĩthikĩtwo mwena ũcio, thengia ya ikuũ cia Shakahola 1 gũkorwo irĩ o kĩriga nginya ũmũthĩ. Maabitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria mambĩte hema mwena wa Binzaro, Shakahola, metereire mũthũrimi wa mĩĩrĩ Johansen Oduor ekinyie. Ũrĩa rĩu nĩwe ũgirĩtie mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria. Mĩhang'o ya gwethana na mĩĩrĩ makĩria mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũkĩte thutha wa maabithaa arĩa mahũraga baturũ hamwe na mũingĩ gũcemania na ciĩga cia mĩĩrĩ ya andũ hamwe na mahĩndĩ marĩa kũratuĩka nĩ hiti cia mathikũririe. Ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũthiĩte na mbere na gweterera maumĩrĩra ma ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola 1 kũrĩa mũhunjia Paul Mackenzie akuruhanagio na kũhunjĩria andũ mohoro mahĩtanu na kũmahenereria mehinge irio nginya gũkua, kũrĩa magana ma andũ makorirwo magĩte mĩoyo yao na njĩra ya kĩriga na gũcoka gũthikwo mũtitũ-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Ũngĩ nakuo, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ arutĩte mũkana wa bũrũri kũgũmĩrwo nĩ wagi wa mũcere wa kũigana, ũndũ ũmwe na kwambatĩra gwa thogora wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ kũngĩkinyanĩra watho wa igoti wa kũgiria ũgũri wa mũcere kuma nja ya bũrũri ndũkweherio. Kũringana na Kagwe, bũrũri wa Kenya wĩhokaga gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mũcere kuma nja ya bũrũri, kuona arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ makũragia tu o gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũcere ũrĩa ũhũthĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu igoti inene rĩa Kĩrũgũya narĩo nĩ rĩathanĩte mĩahũ yothe cira-inĩ ũyũ yaranĩrie gwetha kĩhonia mbere ya igoti rĩingĩrĩire kũheana itua rĩa mũthia. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi na riboti ĩno. Igoti kwamba kũrũgamia kwa ihinda ũgũri wa tani 500,000 cia mũcere kuma nja ya bũrũri. Rĩu thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana wa wagi wa mũcere wa kũigana, ũndũ ũmwe na kuongerereka gwa thogora wa mũcere. Kũringana na ndũmĩrĩri ya minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe, bũrũri wa Kenya ũhotaga gũkũria o gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũcere ũrĩa ũrĩagwo nĩ Akenya, ũguo makĩria ya tani 1 million cia mũcere ikĩbatarĩkana kũgũrwo kuma nja ya bũrũri, na kwaga gwĩka ũguo nĩ ũgwati mũnene. We have imported rice almost all our lives. In the last 3 years, for example, we have imported an average of about 700,000 metric tons of rice per year. This is not the first time that we are importing rice. We only produce approximately 20% in Mwea and in other parts of our nation. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Kagwe no ĩrutĩte mũkana wa atĩ thogora wa mũcere nĩ wambĩrĩirie kuongerereka, rĩu akiuga kiro ya grade 1 harĩ mũcere yongererekete harĩ thogora kuma ciringi 190 nginyagia ciringi 220 harĩ o kiro. Kagwe no atarĩirie atĩ watho ũyũ wa igoti ũngĩaga gũthengio, honge ta cia mbirarũ, njera, mathukuru na mĩbango ya mwanya cia gwĩkora hatĩka-inĩ ya wagi wa irio cia kũigana, kuona nĩ ciĩhokaga mũno ũgũri wa mũcere. Even next year, we will still import rice, even as we try to wrap up our production. In Mwea, we are expanding. In Ahero, we are working with the Japanese government to expand rice growing. Ahero, Bura, and elsewhere. We want to increase rice production so that we don't have to import. But we are importing about 80%. We want to increase. Maya magĩthiaga na mbere, mũcirithania wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi nĩ athĩte mĩena yothe ĩrĩa ĩgwetetwo cira-inĩ ũyũ gũkorwo maheanĩte macokio mao mũthĩ wa rũciũ mathaa-inĩ ma mĩaraho, nĩguo cira ũyũ ũgathikĩrĩrio na aheane mwerekera. Before tomorrow noon, we are going to spotlight Mr. Musyoki, Mr. Kaumba on the issue of the conservatory order. That is the primary concern of the court tomorrow at 2:30. So that if any parties have not filed, and I'm able to hear the justification for the conservatory order from Mr. Musyoki and the opposition from Mr. Kaumba, Mr. Nyaga, and Ms. Kiunga, who are here, the court will be able to render a decision on the matter. Mũcirithania Mũrĩithi augĩte cira ũyũ no nginya ũiyũkio na ũritũ na ũtuithanio na ihenya ũrĩa kwahotekeka, thutha wa wakiri wa kĩama gĩa Farmers Party Musyoki Mũsango arĩa mahandĩte cira ũyũ kũhoya maheo thikũ 3 gũkorwo maheanĩte macokio mao, no ihoya rĩrĩ rĩareganwo narĩo na mathwo makorwo macoketie mũthĩ wa rũciũ na cira ũyũ ũthikĩrĩrio mathaa-inĩ ma thaa 8:30. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Mwĩroreri mwende, riboti ĩyo ya ũrĩmi wa mũcere nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũikĩria o hanini tu. Ndũgathiĩ ũre mũtambo, nĩ ndĩracokereria na mangĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in Beautiful Revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwĩroreri mwende, nĩ ndacokereria. Tũthiĩ na mbere na mangĩ marĩa matigarĩte, na nĩ atĩ kũrarĩ na kĩmako itũũra-inĩ rĩa Dallas, taũni-inĩ ya Embu, hwaĩ-inĩ wa ira, thutha wa mĩĩrĩ ĩrĩ kũhithũkio ĩkĩbutha rũĩ-inĩ rwa Marakari. Kũringana na arĩa mareyoneire, maugĩte mĩĩrĩ ĩno ĩrĩa ĩronekana nĩ ya atumia ĩrabuthĩte ũndũ ĩtangĩkũrĩkana, na nĩ kuonania nĩ ĩraikarĩte rũĩ-inĩ rũrũ kwa ihinda iraya. Rĩu nĩ morĩtie borithi magacĩrithie ũgitĩri mwena ũcio. Dennis Fundi nĩ mwandĩki witũ Embu na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Mathari ma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa gatatũ wa kiumia nĩrĩo ekari a mwena wa Dallas, taũni rĩa Embu, maronire mĩĩrĩ ĩrĩ na ĩrĩa marekwĩra nĩ ya atumia ethĩ ĩ rũĩ-inĩ rwa Matakari. Kuonekana kwa mĩĩrĩ ĩyo gwatumũra kĩmako kĩnene na gũtiga ekari a Dallas na wagagu mũnene wa ũrĩa mĩĩrĩ ĩyo ĩrekorire vandũ vau, na ĩkĩonekanaga nĩ ĩkarĩte maĩrĩ gwa kavinda karasa nĩ tondũ nĩ yambĩrĩrĩtie kuora. Ndikarĩte vau mũciĩ nĩ na ũkanerwa gacĩra gaka ga gwĩkũrũkĩrĩra gwa Isaya ava matakari karĩa kaumĩrĩrĩte varĩa igũrũ rami-rĩ, nĩ nerwa kwĩna mĩĩrĩ ĩrĩ ĩroneka, na na ũkavo nĩ nakora mĩĩrĩ ĩrĩ, na nĩ ĩramenyeka nĩ mĩĩrĩ ya atumia aĩrĩ, no mĩĩrĩ ĩno ndĩramenyeka cura nĩ ũrĩkũ, ndũngĩmũmenya cura nũ, nĩ tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩroneka nĩ ĩkarĩte kavinda kanene mũno. Nĩ tũngĩũria na gĩtĩo, nĩ tugĩte maita mengĩ na tũkathiĩ tũkavĩtũkia njĩra ĩno nĩ ĩthondekwe. Koguo twĩ ekari a Dallas nĩ tũregua kĩeva kĩnene mũno, tondũ ava vena cukuru na nĩ twaugĩte njĩra ĩno ĩthondekwe, rĩu maumĩrĩra nĩ mama. Koguo nĩ tũngĩũria atongoria etũ, gacĩra gaka nĩ tũthondekerwe ko na kĩthaka gĩkĩ kĩ ava kĩrutwe biũ nĩguo andũ matige kũragĩrwa vandũ ava. Akĩvũra mũvũri ndeto ĩyo ya kĩrĩga, cibũ wa Embu Town Titus Mugambi augĩte ũthuthuria wa DNA nĩ ũrendekana nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo, kuona maũthiũ ma andũ acio matiramenyekana wega. Nimepigiwa simu nikaambiwa kuna miili ya watu inapatikana mahali kunaitwa Matakari. Shua kwenda tumepata kuna miili ya watu, wa mama wawili, kwa sababu ya features zile tunaona na hatuwajui. Sasa ndio tumeambia askari wakuje watusaidie kutoa ipeleke kwa mochari. Ekari makauga kĩthaka kĩrĩa kĩ mwena wa Matakari nĩ gĩkoretwo gĩkĩve ekinaĩ mekaro ma gũtwarithia na mbere ciĩko cia ũi na ũkora, na ũguo makoria thirikari ya kaunti kũiga kĩrĩro kĩao gĩa kũtheria kĩthaka kĩu. Watu wamekuwa wakiwa na wasiwasi juu ya hii kichaka iko hapa. Tumeongea sana tushughulikiwe kama watu wa hii eneo, lakini hakuna hata kiongozi anakuja kushughulikia hii area. Kwa hivyo sisi tunaomba viongozi wetu, tafadhali, mpaka pako na wasiwasi wa watu wanaimbiwa na wanakuja kujifisha hii area. So tunasema ya kwamba hii area ishughulikiwe vile hii kichaka itamalizwa. Juu ni kichaka niko katikati ya tauni, inaweka wasiwasi mpaka watoto wakienda shule, mpaka watoto hawawezi pitia hii area juu ya wasiwasi, hata watu wazima. Mwezi kama huyu nikapitia hapo, nimebeba mzigo yangu nika ile kustride nikaanguka hapo, mzigo ikaenda. Nikaona baada ya kukimbia mzigo, nikaacha mzigo ikaenda. Kitu nasema tu kwa serikali ama kwa mtu yeyote ako na uwezo, mtu yeyote ako na uwezo atengenezewe daraja juu tukitoka Dallas tunavukanga hapo, tunapanda gari za kwenda Chicago, Kiretile, tunapanda hizo gari zote tunapitianga hapo. Maabitha borithi nĩmambĩtie ũthuthuria nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa mĩĩrĩ ĩyo gũkũ andũ arĩa mangĩkorwo matete endwa ao makĩũrua kũnyitanĩra na maabitha borithi nĩguo gũtambũra mĩĩrĩ ĩyo. Hakuna mtu anaweza ku identify kwa sababu ya zile vile wamekaa wameharibika sana sura. Sasa unless anybody ambaye anaweza kuwa na mtu amepotea wao ama mtu ambaye hayuko anaweza kutuarifu tu tumsaidie. Mĩĩrĩ ĩyo nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩri ya thibitarĩ nene ya Embu. Vanduriva Kameme TV nĩ mwena wa Dallas, kaunti ya Embu. Ni Peter Dennis Fundi. Mũingĩ wa itũũra rĩa Marura wodi-inĩ ya Mbarũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru ũraikara na hahũ ya mũtuthũko wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaraha kwa maĩ ma gĩko kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthandana mwena ũcio na gũcũngĩrĩra mwaraho. Aikari aya maugĩte kwa ihinda iraya thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkĩmahe ciĩranĩro itakinyanagĩra cia kũmathondekera barabara na mĩtaro ya gũte maĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra. Rĩu makĩũria ngavana wa kaunti ĩyo eke mĩtũkĩ kũmatangĩkĩra ta ũrĩa Wanjeri wa Kariũki aratarĩria. Mĩaraho ya maĩ nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga tũkĩingĩra itũũra-inĩ rĩa Marura kũrĩa atumia maracũngĩrĩrio gũkua ciana ciao rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ kuona mwaraho wa maĩ nĩ ũgwati mũnene mwena ũyũ. Aikari maugĩte nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro cia thirikari ya kaunti ya Naikuru kuona matihingagĩrio ona kana gwetherwo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya. Na haha twĩ kĩndũ ta kilomita 2 tu kuma rami-inĩ nene ya Nakuru Nairobi Highway, na nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũnene wa maĩ. Nĩ tũnyarirĩtwo nĩ maĩ ma kwaraha ihinda iraihu, tondũ maĩ maya moka o ta ũguo mũramona, magoka makauma mĩena ĩngĩ kuma kũu rũgongo Ndũndũri na Nyandarũa, magoka magaikũrũka magatukana na ma gũkũ, makaraha makaihũra mĩciĩ itũ, makaihũra mĩgũnda itũ na makaihũra bara. Tũkaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, ciana ikaremwo nĩ gũthiĩ cukuru, tũkaremwo nĩ gũthiĩ mũgũnda, ona tũkaremwo nĩ kumia mahiũ maitũ mathiĩ makarĩe. Maugĩte maĩ maya nĩ ũgwati kũrĩ o kuona maingĩraga nginyagia mĩciĩ-inĩ yao makuĩte gĩko gĩa kĩoro, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mĩtuthũko ya mĩrimũ mwena ũyũ. Maĩ maya marauma kũrĩa rũgongo magoka gũkũ makaraha, maihũrĩte nja makaihũra cioro. Ta rĩu gwakwa nĩ haha, kĩoro nĩ kĩihũrĩte maĩ na tũtingĩthiĩ nja, makauma magoka makaihũra nja, marathiĩ rĩu nyũmba. Rĩu tũrahoya ithuĩ tũteithĩrĩrio, niĩ ndĩna mwana nginya mũnini ena mĩaka 3. Rori citũ, matirio citũ itingĩkinya nginya mĩciĩ itũ. Rĩu wĩra witũ nĩ gũtinda maĩ igũrũ, ciana citũ, mahiũ maitũ. No mekĩrĩire nganja kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo makĩrĩrwo nĩ kĩheanĩtwo gĩa gũthondeka mĩtaro ya gũte maĩ maya, makĩenda kũmenya wĩra ũrĩa kĩrutĩte. Rĩrĩa hĩndĩ ciothe mbura yoira, hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩ maĩ igũrũ. Nĩ twetirwo public participation na tũkĩrwo wega he 700,000 citũ ambaye cia mwena ũyũ, na tũkĩrwo nĩ tũroka gũthondekerwo barabara. Kanjũra we mwenyewe agĩũka we mwenyewe ndaigana gũkanacoka rĩngĩ. Nĩ tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ciothe, kuonaga hĩndĩ kwaira tũgakoragwo twĩ hĩndĩ ciothe ũtũraga ũtwĩraga wetwo nĩ speaker anga nĩ aithire thabarĩ. Ithuĩ twagũthurire ũke ũtũrutĩre wĩra, tũtiagũthurire ũtũre kũrĩa ngari-inĩ hĩndĩ ciothe. Nĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga, we ũka ũtũrutĩre wĩra. Mwĩhoko wa aikari aya maũhocetie kũrĩ atongoria ao kũmahonokia kumana na thĩna ũyũ. No tũrie atongoria aitũ othe ũrĩa mahana, Ũrĩa ũĩ atĩ nĩ ehokeirwo barabara ĩno itũ atũririkane na oke na ũteithio ũrĩa angĩtũrehera. Nĩ gĩtũmi nĩ tũnogete nĩ gũikaraga thĩna-inĩ mũnene wa maĩ ta maya. Maĩ mangĩrehe nginya mĩrimũ, mangĩrehe nginya mogwati, nginya ona rĩngĩ ngari cirakwama cikarara mĩtaro, tũgacoka gũcikwamũra mũthenya, tondũ rĩu nĩ icũkire ciakora maĩ nĩ mokire ũtukũ na ũngĩhĩtũka rũcinĩ hatiuma maĩ. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twĩna thĩna mũnene mũno, na nĩ tũrahoya anyitĩrĩri othe na andũ a wendi mwega kana kũrĩa ũtongoria wothe ũngiuma wa gũtũthondekera bara ĩno. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma wadi ya Mbaruk, gĩcigo mbunge kĩa Gilgil, kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Riboti ĩyo na tũkwĩhoka aikari a wodi ĩyo ya Mbarũkũ nĩ megũkorwo magĩteithĩka, nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku na ũkorwo ũcagũrĩte Kameme TV. Nĩma ũyũ nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ handũ-inĩ harĩa othe mateithirie gũkinyanĩra kwa mohoro macio. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathani na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca. Ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega, cemanie thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.